Jehova menyagirira ria matariogi nikuhinyo ndahinyitio nake akihonokia mwambo wakwa kiwigwa ri hekaru-ini yake kiriro giakwa gikigua matu-ini make akinduta watini muru akinjiga kundu kwarie. Oh yes, Ngai witu ni muthingu, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni mumando, Ngai witu ndahana mundu wa thi. Ni Ngai munene muno. Ndirakwirire ataraga makinya ma mundu, mithire yake yothe no mimenyaga. Amumenyagirira nginya hindi ira ameria mata. Ombire iguru na thi na thiku ithathatu ya mugwanja akihuruka. Na ndukariganirwo wega atiriri guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ndirakwirire oro mithenya o muthenya ndirikurehagira mugeni wa magegania. Ngakora no ngurehere muini, no ngurehere muteti, no ngurehere mutungatiri, no ngurehere murutwo, no ngurehere mundu wothe ngicemania nake uri ungenda guka guikarira giti giki kia mitambo ya nikio kiigaga. Na ndirakwira atiriri mbere ya maundu mothe ri wahingura channel itu ri uga subscribe ugachoka ugachia ugachoka ukaraiki ugachoka ugatwandikira thamaji ugatwira atiriri na kai mwathi na mbere uguo murathie ni muguthie hanene. Murariri witu uyu akiri muthenya ungi mwega na ndina mugeni murata wakwa mwanake munini uteitangite wa miaka 46 ndaitangite na ni atigitie ngiteo nigetha riu amenye kana kuhikania no ni egwitwira kana ahikanitie kana ndahikanitie. Mugeni witu, thank you. Karibu sana. Kamuno kaburi. Yes. No woka. Ndoka. Finally. Gutiri mundu taroka anyiteire mwaki. Gutiri mundu taroka emurakaru. Neguo tondu riu. Ni kuhura thimu ndiroya ni ndirerorera tariu nyandikire thimu na ni no thomere mwiroreri thamaji no nyandikire ha. Nigetha tumenye uhonokio waku ni umenye ni andu othe. No ru tondu Ngai witu ni mwega ri. Githe ndwakirikia gukinya. Na ni wiguite ngumo ya nikio kiigaga. Na ni urakionera tukwiguithia ndireguithie raini uria kiaritwo mwana uri wa production uria timbo wa muthethera uria ti mundu ugwitwo Njoithi itho nake ndarakienda o guikarira giti giki na ndirakuri raini thiete nginya Dithemba 8 riu umenye onawe no tha ndakuiguira kubukwo ndona ngo fixi ha gatagati-ini tondu at least ni tukiriangite thina nawe riu ri ngodogeithie mwiroreri witu wona wamugeithia ri umurira witagwo mwire niki wikaga njoke ni ngukwira hau hangira tugwika. Welcome mwiroreri wa nikio kiigaga yes gitagwo Paul wa Ndungu uria wathire Wini muhunjia winaga rwimbo rugaga uria wathire ni agoka na mbarathi njeru guothe agokagire kanitha. Oh yes. Jesu muthamaki wa iguru. Oh yes. Ndukihana uguo mwiroreri. Aya, we niwe wathire uria wathire agiuka. Riu ni urokire. Ni ndairite rwimbo. Uratureheire ki kana urokire urio muhuko mutheri. Oguo ndi. Oguo. Wamaricaga we kana mwathani. Ni ugututariria macio mothe. Mwiroreri witu ucio niwe witagwo wa Ndungu niwe wainite rwimbo ruu rwa magegania rwimbo rwa kirathimo rwimbo ati muthenya wa Sunday gutire andu maingiraga nyumba-ini ya Ngai makainuka matainite rwimbo ruu. Wa Ndungu wigue wi mucie muno guku wi karibu na wa Ndungu by the way guku mitambo-ini ya nikio kiigaga moto itu na tondu ndio ni utuonete guku moto itu ni kugathiriria Ngai na kumugana na kumuraha na moto itu ni atiriri witikia Ngai na kumwihoka tondu ungitikia Ngai na wage kumwihoka na kuma hau by the way wa Ndungu ri kuma riria nikio kiigaga TV yambiriirie Ngai witu ni atwikite maundu manene muno tondu tukoretwo twina makambuni maria makoretwo magitunyitirira kambuni ta Real Estate Directory irugamirire director ugwitwo Gicuki ni murata waku wanagura migunda gwake twina kambuni ta Mahonorant Limited itongoretio ni director ugwitwo Kinyua Brico Homes
Waiganjo Pauls nĩ matũnyitĩrĩire mũno Nĩguo. nĩo matũgũrĩire matawa ta mayo ũrona na kwĩna indo ingĩ tũtarĩ tũratumũra brother Na Ngai athi na mbere na kũmarathima. Ngai nĩekĩte maũndũ manene mũno Nĩguo. kwĩna kambuni ĩtagwo Power Records ĩtongoretio nĩ director wĩtwo Dicho nĩ Mĩrũgĩ na nĩkuo tũinagĩra na by the way Dicho nĩ Mĩrũgĩ nĩ aramakire mũno tondũ rĩu araumanirie na kũnjuha ta mũhiki na rĩu ndĩracainwo contract ya mĩeri 6 nyinagĩre gwake tũhũ Nĩguo. aracoka aratũsponsor na njĩra nene mũno thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga Power Records Kĩrĩa ũtaramenya kambũri. yes Thutha ũyũ mũthuri ũcio mwathani nĩ amwĩkĩte wega. Wona agĩũka gũgwetha rĩ. Nginya mwĩhumbĩre. Na akoiga nĩ ekwenda tu TV ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩtuĩke atĩ nĩ yagĩa kanya. Na nĩ wĩra-inĩ gũtũ. Atĩ gakũgwetaga ũhoro wa studio ĩyo. Tondũ nayo studio nĩyo ĩrarekondi nyĩmbo iria njega. It is true. Thaa ici nĩkuo tũrainĩra. Yes. Nĩ wega kuuga ũguo. Tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩkuo tũrainĩra. Na ũndũ ũngĩ ingĩaria ũhoro wa Power Records by the way. Mũndũ ũngĩenda kũrekondi nyĩmbo iria tũrarekondi thaa ici tũrarekondera kwa Dicho nĩ Mĩrũgĩ Power Records nĩ tũraheanĩte namba ciake na tũkĩrĩkia nĩ tũkũheana namba ciake na by the way bado mũndũ ũgwĩtwo Wandũng'ũ twĩna kambuni ĩngĩ tũrũgamĩrĩire ĩtongoretio nĩ Kabũgua nĩ kiriniki ĩtagwo Olive Herbs matũteithĩtie na njĩra nene mũno na nĩ amarathime mũno twĩna Tos Motors ya mũndũ ũgwĩtwo Mr Tony na Sami Ndũra Bruce Springs Mũthee Hunja ithe wa Njeri mũthuri wa bata na Ngai amũrathime na mũtũrie matukũ maingĩ na nĩwe wambĩrĩirie mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga tondũ na harĩa twambĩrĩirie kũmemerekia nĩwe watũheire gĩikaro ithe wa Njeri Ngai arokũrathima wenda cai mwega ũka Bruce Springs Hotel na twĩna mũkawa ũngĩ harĩa wĩtagwo Sahara West wenda kanyama kega gakũkũ karathungũrũka ũguo gatarĩ nguo gakũkũ kega gachoma ũkagwo ithe wa Njeri Bruce Springs wenda gacũrũ kega ka mandachu na gatirĩ goro nĩ mau ũkagwo ithe wa Njeri Bruce Springs kuma hau bado twĩna Strong Faith International ĩtongoragio nĩ Mwangi Zakayo nĩ matũteithĩtie mũno na magatũrũgamĩrĩra na mahoya na njĩra nene na mũndũ wĩna ngoro theru ũguo rĩ niĩ no njuge kambuni ciothe Wandũng'ũ Ngai arocirathima arociĩka maũndũ mega na twĩna kambuni ĩngĩ ya mũtumia ũgwĩtwo Cecini Driving School by the way nĩ matũsapotite na njĩra nene mũno nĩ ndĩramenya nĩ tũhae handũ tũrathiĩ na nĩ ndĩreria andũ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga atĩrĩrĩ matũroragĩra Wandũng'ũ mũndũ ũngĩ o wothe angĩenda to support na njĩra o yothe karibu sana na mũndũ ũngĩenda gũka gũikara haha thĩ atwarĩrie atwerimishe tondũ ciana nĩ irahingũrire cukuru mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũndũ angĩ ũkarĩrie ciana tũhũrĩre thimũ namba itũ nĩ 0723 023 684 0723 023 tigana na macio mothe Wandũng'ũ nĩ weka wega nĩ gũka nĩ kũina wĩinaga na wĩ mũhunjia na wĩ mwana biacara ũrĩa wathire nĩ agoka wecirĩtie atĩa ũkĩina rwĩmbo rũu kambũri rwĩmbo rũu nĩ nyĩmbo iria iguaga mwathani akũheaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgana uge atĩ nĩ wĩheaga rwĩmbo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ kana ehũre gĩthũri kana ige atĩ anga uge atĩ anga sijui nĩ atĩ rwĩmbo rũu nĩ mwathani waheire na nĩ ma nĩ aheanaga tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rwarie nĩ rwĩmbo rũnene na nĩ rwĩmbo rũkoragwo na thamanji atĩ ona ũngĩkorwo roho waku wĩinamĩte ũrũine tu ũguo nĩũiguaga ngoro yaku nĩ yainamũka nĩ ũkwarahũka kuma hau ũrĩ wĩ mũheani wa kiugo no nyende tu Wandũng'ũ witũ na tondũ tũrarire hĩndĩ ĩngĩ haha tũrauga atĩrĩrĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo na gĩkuũ rĩ nĩ njũĩ rũrĩmĩ rwaku harĩ kiugo rũngĩgweta rũtige rwatũrathima rũrathime mwĩroreri no nyende warie kiugo gĩa second ĩmwe tu gĩa kũũmĩrĩria mwĩroreri nĩ tondũ nĩ njũĩ mũtungatĩri na nĩ waragia ciugo no kaiguĩka ta mwĩroreri witũ kiugo kĩmwe tu kĩa muoyo mwĩroreri wakwa wa TV ya nĩkĩo kĩigaga ndingĩaga ũndũ ingĩkwĩra ngwĩre ndũkamake igũrũ nĩ kũrĩ Ngai kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 68 Thaburi 68 19 nginya 20 wathoma 19 nginya 20 yugaga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe ũtũkuagĩra mĩrigo itũ ya o mũthenya
akorwo wina maundu titikanĩtie na iundu ndoka gũkwĩra mwathani nĩ egũkuĩra mĩrigo. Amen. Maundu marĩa mothe makoretwo magĩgũthumbũra Jehova ena anja ya mũtũrĩre waku. Amen. Wathoma twendi ũroiga atĩrĩrĩ we nĩwe mwene ciumĩrĩro iria ciumaga gĩkuũ-inĩ. Akorwo wĩ handũ hatĩrĩirio Ngai witũ arokũhe kiumĩrĩro kĩmwe. Amen. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye ndũrerorera TV ya nĩkĩo kĩigaga tũhũ. Ngai witũ nĩ egũkũhe kiumĩrĩro. Amen. Andũ arĩa makũhatĩrĩirie kona-inĩ ndoka ngũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ magakwĩonera mwathani akũgereirie ũgacĩra o kamwe ũgekorera nĩ waimĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩngenagia mũno tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. It is true. Na hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩario kambũri nĩ Ngai waragia. Ti mũndũ ũcio waragia. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ handũ hangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 50 ta ũrĩa mbura yumaga igũrũ ĩgaikũrũka ĩkagunyia thĩ ũguo noguo kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai gĩtangiuma kĩmũcokerere ũguo tũhũ. Ndoka ngũmĩrĩrie ngwĩre acio makũhatĩrĩire kana iũndũ iria igũtindĩkĩte mũno mwathani nĩ egũkũhe kiumĩrĩro o kĩmwe na mwathani akũrehera kiumĩrĩro kĩmwe nginya thũ ciaku nĩikinya handũ imenye atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ohete mũrũ wa ithe witũ kambũri kiumĩrĩro kĩmwe tondũ maandĩko moiga we nĩwe mwene ciumĩrĩro ũguo ti kiumĩrĩro kĩmwe no ciumĩrĩro nyingĩ. Kambũri nona TV ĩno nĩ kiumĩrĩro kĩmwe kĩa Ngai. Weterere Ngai na andũ arĩa othe megũthiĩ na mbere na gũgũsupport onao ndamarathĩra ũũ na kũmera ũũ Ngai nĩ ekũmahe ciumĩrĩro tondũ we nĩ wa ciumĩrĩro nyingĩ na maũndũ manyu nĩ megũcoka kũgacĩra mũno mwetĩkĩra kũigua kiugo kĩa Ngai na wetĩkĩra kwaga gũkua ngoro nĩ kũmakio nĩ andũ tithio kĩinaina aca ũramakio nĩkĩ Ngai nĩ arĩ na kiumĩrĩro gĩa. Amen. Mwĩrori witũ kiugo kĩa Ngai kĩ hinya atĩrĩrĩ niĩ ndikũmaka rĩngĩ tondũ gĩkĩ nĩ kiumĩrĩro ũguo nĩguo tũrona nĩ mũtungatĩri wa ndũng'ũ atĩ gĩkĩ nĩ kiumĩrĩro tiga kũmakio nĩ acio mararia ndeto ciaku ũtukũ na mũthenya tiga kũmakio nĩ acio manyihagia hwaĩ na ndeto ciaku ta atĩrĩrĩ Ngai ena kiumĩrĩro gĩaku. Kambũri reke ngwĩre ũndũ ũmwe he maandĩko ndĩcirĩtie ũhoro wamo mũno maragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ithaka nĩ aingatĩtwo bũrũri ũmwe na maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ aingatagwo agĩtunyagwo ithima athikũragia cia ithe tohundĩire ũguo Sunday na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũkĩrĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai athikũragia ithima agĩtunyagwo nake ndarĩ na rũgano akeherera atarĩ na ũru nginya gwĩkinya handũ mũthamaki wa bũrũri ũcio akiuga mũndũ ũcio no athamire tondũ nĩ makinya handũ mona mũndũ ũyũ nĩ mũrathime na o gĩthima kĩrĩa aimbuthũra gĩkoima maĩ. Ndĩrenda kwĩra mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũkũhe kiumĩrĩro ndendaga kũmenya gĩthima gĩaku no gĩkuma maĩ na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ wathoma Kambũri anga nĩtũngĩathoma kiugo kĩu we thoma na mũtwe nĩ ngũthoma tondũ kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26 o hau 26 atĩ mũthamaki wetagwo Abimeleku agĩikũrũka mena mũnene wa thigari mathiĩ maiguithanie na mũndũ ũgwĩtwo Ithaka tondũ nĩ maiguĩte ngumo ona thutha wa kũmũtunya ithima nĩ enjete gĩthima kĩngĩ gĩkoima maĩ na wanyita agĩkinya handũ makĩona aca rĩu mũndũ ũyũ nĩ mũrathime kũna no na twamũtunya no araimbuthũra maĩ tondũ mũndũ mũrathime Kambũri Ngai atua kũmũrathima ndendaga gũkorwo atĩ nĩ aracompete na andũ aca aiga nĩ akũrathima Ngai nĩ akũrathima akũhe kiumĩrĩro ndathiaga kũria mbarĩ kana mĩhĩrĩga yanyu akũhe kiumĩrĩro tondũ kiumĩrĩro kĩa Ngai nĩ gĩa tene na tene. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũnene wa thigari akĩĩra mũndũ gwĩtwo Ithaka rĩu tuoka tũiguithanie atĩ Ngai waku Kambũri ndegũtuĩka ũru atĩ Ngai waku kũringana na ũrĩa tũtwaranĩte nawe nĩ tũrakwĩonera na maitho rĩu kuma wahingũra TV ĩno Kambũri ona ithuĩ nĩ twĩoneire na TV cingĩ nĩ igũka nĩgetha ciĩiguithanie nawe haleluya amen atĩ mwathani nĩ agwĩkĩte wega na maiguithanie nawe no merĩre atĩ Ngai waku ndegũkũmeka ũru nĩguo
Wanyita. Tondũ Mwathani nĩ akũhete kiumĩrĩro. Ngai akũrathime wa ndũng'ũ. Amen. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ ũhana Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu? Gũtirĩ na gũtikagĩa. Ngai ndarĩ ahoywo nĩ mũndũ akamwĩra nĩ aremwo. Ngai ndarĩ ahoywo nĩ mũndũ akamwĩra njeterera haha njũke. Ngai ndarĩ ahoywo nĩ mũndũ akamwĩra atĩ reke ngoka rũciũ. Aca. Wa ndũng'ũ. Tondũ mathaa maitũ matiratwĩtĩkĩria rĩ. Niĩ harĩ ũndũ ingĩenda. No nyenda wambe ũheane namba yaku ya thimũ. Nĩgetha mũndũ ũrĩa waigua kiugo kĩu angĩenda gũkĩmenya zaidi akũhũrĩre namba ya thimũ. Na harĩ ũndũ ingĩenda wĩke thĩinĩ wa rwĩmbo rũrĩa ũkũinaga rĩ, kũrĩ andũ mangĩenda rũgambi rũu thĩinĩ wa thimũ ciao kana skiza code. Ngwenda wambe ũheane namba ya thimũ. Tamba ũheane namba ya thimũ. Nĩ namba yakwa ya thimũ. Yes. Mwĩrori wa TV yanĩkĩo kĩigaga. Nĩ 0791. Yes. 680. Yes. 463. 0791. Yes. 680. 680. 463. 463. Ũkũhũrana nĩ ũkũnginyĩra. Ta tũteithie na skiza code ya rwĩmbo rũu rwaku. Skiza code kambũri ĩho. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩenda rwĩmbo rũu rĩ, angĩenda rwĩmbo rũu rũinage thimũ-inĩ yake matũ-inĩ make rĩ, no mũhe skiza code ĩyo. Skiza nĩ ngũmũhe. Mĩthomere haha mbere. Na ngũmĩthomera oro haha. Mĩthome. Ya rwĩmbo rugaga ũrĩa wathire nĩ agoka. Rehe ndĩmũthomere. Skiza code ya rwĩmbo rũu rugaga ũrĩa wathire nĩ agoka rĩ. Actually ũthiaga kwa message. Wathi kwa message ukandika rĩtwa skiza. Uga space. Wona wa space rĩ ukandika code ĩyo. Nĩ 53 58 62 na kenda. 535 862 9 ugatũma kwĩ 811. Iyo nĩ skiza code ya ũrĩa wathire nĩ agoka. Ngai arakũrathima mũno wa ndũng'ũ mwĩroreri witũ. O mũthenya nĩ tũrĩ kũrehagĩra mũgeni na tondũ wa ndũng'ũ nĩ okana nĩ atũhe kiugo kĩa atĩ gwĩ kũrĩa we ũrathiĩ kumĩrĩra. Nĩ ngwenda ũthiĩ ũthome maandĩko macio wa ndũng'ũ watũhe na tũtingĩriganĩrwo. Mwena wa production mũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe ndingĩriganĩrwo nĩ kũraha Ngai na kũmũgoca na kũmũcokeria ngatho na bado kũgweta kambuni ici rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo wa ndũng'ũ nĩ marũgamĩte na ithuĩ na njĩra nene mũno. Cecily Driving School nĩ marũgamĩte na ithuĩ na njĩra nene mũno. Real Estate Directory ĩtongoretio nĩ Ngai amarathime. Na by the way Cecily nĩ ya mũtumia mũrata witũ wĩtagwo Nancy. Wenda ũtwarithia ngari mwega kahora ũndũ ũtarĩte bebaga na ndarĩ bunjo nĩ kahora na bei ya raithi. Nĩ Cecily Driving School Real Estate Director tũtongoreirio nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcũkĩ. Mahonorance Limited Director Kenyua matuĩkĩte maũndũ mega mũno. Brico Homes Waiganjo nĩ mũrata witũ mũno na njĩra nene. Power Records nĩ studio ĩrĩkũ rĩu tũgĩkĩte thaa ici ũngĩtio thiũ-inĩ na studio ĩngĩ. Nĩ rũciũ mũcemania na director wĩtagwo Bishop Mĩrũgĩ ndakĩona onake thaa ici ndĩramonderi guoya rĩu ndĩracainirwo mĩeri ĩyo nyinage tũhũ. Mwĩroreri witũ ũngĩenda kũrekondi music o yothe nĩ tũgũkũhe namba ya Power Records. Nĩ kambuni nene nĩ matũsapotĩte na njĩra nene mũno. Actually maratũndie tũthame haha harĩa tũgũthiĩ nĩo megũtũrũgamĩrĩra magĩtũrinzĩre handũ nĩgetha tũkorwo na studio njega. Kuma hau rĩ no nyende gũkũririkania atĩrĩrĩ Power Records nĩ studio ĩrĩa tũrekondagĩra na quality njega atĩ ona ũthiĩte kũina handũ nĩ ũiguaga rwĩmbo rũu nĩ rũrauma wega. Na no nyende ngũhe namba yao namba ya kambuni no ũhũre thimũ ĩno na ngũkũhe namba ya director mwenyewe Dishon Mĩrũgĩ nĩ 0724 11 79 53. Dishon Mĩrũgĩ mwaki-inĩ tu kũharagania magego ona ruo rũingĩ mũndũ mũgĩ nĩ eyũrie tondũ eĩtaga mũgĩ nĩ aciĩ mũndũ ũcio mũgĩ. Namba yao ya thimũ namba ya Mĩrũgĩ Dishon ya thimũ nĩ 0724 11 79 53. Kũu nĩkuo tũrarekondera na quality ĩrĩa njega quality ya kĩrathi na quality ĩtarĩ na gĩconoko. Kuma hau Olive Herbs clinic ya Kabũgua matũsapotĩte na njĩra nene mũno. Na by the way no heane namba ya Kabũgua ũngĩkorwo na thĩna wa cukari gasi ulcers namba ya ndagĩtarĩ nĩ 0712 999 555. 0712 999 nĩ Olive Herbs Clinic. Kabũgua nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno na ndagĩtarĩ mũhoreri ũtarĩ maũndũ maingĩ. Tosu Motors matongoretio nĩ Tony na Samido Mũkũrinũ akorinũ tũthũkĩte tũrendia ngari. Kuma hau tũthingĩrĩirwo nĩ ithe wa Njeri Bruce Springs. Ithe wa Njeri tũkamũreke mũbuthuri wa bata ta njoera thimũ ĩno no maratharana makĩenda gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ wa ndũng'ũ ti kwenda
nĩ ũrĩa Ngai arauga tũtingĩrigĩrwo nĩ ithe wa Njeri Bruce Springs na nowe mwene Sahara ũngĩkorwo ina igongona o rĩothe ũka kwĩna cikaro nene ona wenda cikaro wĩna igongona rĩa andũ 1000 niĩ megũkũrugĩra na makũhe horo nene gũkũ Bruce Springs na kũrĩa Sahara ithe wa Njeri namba ciao cia thimũ nĩ ngũkũhe kuma hau tũtingĩrigĩrwo nĩ Strong Faith International ĩtongoretio nĩ Mwangi Zakayo mũtungatĩri nĩwe watũhoeire na indo citũ twagũra nĩwe tũneaga agacihoera agacirathimithia Ngai aromũrathima mwĩroreri witũ ona wangĩenda gũtũ support na ndĩrakũria no ũngĩtũgũrĩra kajaki kana tũ bundles tu namba itũ nĩ 0723 023 684 oru no gĩbungo na meka ũguo mwathani no Ngai aromarathima wandũng'ũ witũ nĩ tũgũbanga ũke mũthenya ũmwe tondũ thĩinĩ waku rĩ kwĩna roho na nĩ roho wa Ngai naguo roho ũcio nĩ mũheherere nĩ mĩheho ya mwene hinya Ngai arokũrathima mwĩroreri witũ thiĩ na mbere na gũ-subscribe channel-inĩ itũ ũchĩe na ũtwandĩkĩre thamanji no like. Thank you very much. Mitambo ya nĩkĩo kĩigaga no ĩrathiĩ na mbere gũtuĩkania nĩ ngatho kũrĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Rekei tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mitambo ya nĩkĩo kĩigaga TV ĩthiĩ na mbere na gũcangarara.